Ndiramugeithia thini wa itwa Jesu Kristo rucini rwega rekei twambirie mahoya maitu maruru na kuina kuhumburia mbuku ticio cia nyimbo namba 47 rwimbo ruria rweru na ruria rukuru 38 Gaye nanie kwenda uturathima ithuothe andu aitu nituhoe turathime twakuhoya turerie kirathimo mwathani atiriri kinya ngoma cia imundu iria ciari cia tene no itetemaga kuria rungu rwa mai na iria ituraga kuo kwa ngoma ri mbere yake ni kuguoku. Cio nicio ciugo citu cia gututongoria. Rekei tuhoe. Ni wega Ngai nituoka mbere yaku rucini rwa umuthi ni tondu wa wega waku ona utugi waku Ngai. Tuoka tukuhoe tugucokerie ngatho na nigetha uturathime ithui ciana ciaku Ngai. Ithui tuhoa gia kuria o muthenya niwe twambararia na twagutia. Riria tuhete rucini rwega Mwathani niturakenio nirio ni tondu gutire mundu kuira riera riake ithuothe turahia riera riaku Mwathani. Thengio ni guturehe tukaingira na murango wa kirigiriro na ni tuyu ni gutwika wega ni guturathima ni twagutia twakwambaria na twakugoca we Ngai ni kuya turahera mehia maitu maria tukwihitie Mwathani tondu tuthiikite twagirwo ni gwika ona twikite maundu maingi muno turagirwo ni gwika mbere yaku Mwathani. Gitikire Kristo wa Ngai guka hamwe na ithuĩ wekĩrwo na kia matu-inĩ na nigetha utuohere mawĩhia maitu ona mahitia maitu Mwathani maria twĩcirĩtie na tugathugunda tugeka na kũngĩ tugakinya Mwathani mothe ni kuhea turahera Mwathani witũ tondu ni guturathima. Tukire hamwe na ciana citu Mwathani twina mwĩhoko ati we Ngai ni ugutwika maundu mega. Tuteithie kuiga ciranĩro ciaku ona tukuiga mathani maku matheru Mwathani maria makurumirirwo. Ngai mwega na mutugi ni twerekereria
Gitumi nyũmba ĩno yaku nĩ theru na nĩwe ũmĩamũrĩte Mwathani. Gĩtĩkĩre gũtũtheria ithuĩ o mũndũ Ngai witũ. Ona arĩa wamũrĩte marute wĩra Mwathani waku mũthenya wa ũmũthĩ. Onao nĩ twamarĩithĩrithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Mwathani kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe twamũrĩire. Na nĩ tũkwenda kĩrute mũtararĩko mwega Jehova Ngai. Na nĩgetha ona gĩgũkinyĩra Mwathani gĩkorwo gĩ kĩega. Na nĩgetha ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo. Ona megũkinyĩrwo nĩko Mwathani kũndũ na kũndũ. Onao makene na maigue atĩ ti itherũ Mwathani akoragwo hamwe na andũ ake. Jehova Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũtĩĩa we mũnene wa igũrũ na thĩ. We watũmbire o ũguo tũhũ hatarĩ kĩndũ kĩa ihaki kana gĩa gũthogora Mwathani. Na ũgĩtwĩra tũikarage gũkũ mũhuro wa riũa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũroragĩria wĩ igũrũ. Ũtũtigĩra roho waku mũtheru nĩgetha tũtongoragie na twĩkage maũndũ marĩa mothe Ngai witũ tũrĩendaga. Agatũtwara hakuhĩ nawe Mwathani. Na ithuĩ Ngai tũtaikara thĩinĩ wa kiugo gĩaku Jehova. Nĩ twakũhoya gũgũkuhĩrĩria mũno makĩria na gũtũtheria Mwathani na gũtwĩka wega. Kwĩ angĩ tũkoragwo nao gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani na matikinyĩte Jehova Ngai. Meke wega magĩũka gũkinya hamwe na ithuĩ. Ũmahiũhahiũhie Mwathani. Ona mahe ngoro yo njega Mwathani. Na nĩgetha ũgĩtũihũrĩra irio cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩanĩre hamwe nao metha-inĩ yaku Ngai. Nĩ tondũ nĩ warĩte metha Ngai witũ. Na andũ a kũrĩa Mwathani othe nĩwe ũmoĩ Mwathani. Gĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtũiguĩra tha ithuĩ tũnyihĩte mũno mbere ya magũrũ waku Ngai. Nĩma tũtiĩkĩte wega. We Ngai witũ nĩ ona ngoro citũ. No ĩtĩkĩra gũtũtheria Ngai witũ. No tũtua thingu. Nĩ tondũ ndũrĩ watũtĩra maũthĩ maitũ Mwathani. No gũthuthuria nĩ ũthuthuragia ngoro citũ Mwathani. Nĩtũthuthurie rĩu Ngai witũ tuohere mawĩhia. Tũthuthurie tũgĩe na ũũgĩ na nĩgetha tũhote gũgũtungata Jehova Ngai. Twĩke wega no tũiguĩre tha. Kĩambĩrĩria kĩega Mwathani gĩtarĩ ona kĩrĩkĩro. Ona kĩo kiugo gĩaku Mwathani gĩthiĩ na mbere tweneana ngoro citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrathima ona gũtũiguĩra tha mũthamaki nĩ tũkire. Tũkire tũrathime no twĩke wega. Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Mwathani. Ona kĩrĩkĩro Mwathani no tũrĩgũcokeria ngatho na tũgoce rĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkorwo twĩkĩte. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya atacokia ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ti o mũthĩ ũcio cia gũtũigana, na tuoere mehia maitũ. Ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũoe magerio-inĩ. Ona kũgocwo tene na tene. Amen. Praise and worship team. Moke matutongorie. Mwathani arogocwo kĩ twarahũke nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gũkĩgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gũkĩgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gũkĩgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gũkĩroga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gũkĩroga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gũkĩroga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩinagĩra Ngai wakwa, nĩinagĩra Ngai wakwa.
Matukoma kwa mabeka rugera Ngai wakwa. Ndarugera Ngai wakwa. Ndarugera Ngai wakwa. Matukoma kwa mabeka Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matukoma kwa mabeka Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Ngai wakwa nĩ mũtugi. Matukoma kwa mabeka mũkũrũ ndĩmũgoce. Ndĩmũkũrũ ndĩmũgoce. Ndĩmũkũrũ ndĩmũgoce. Matukoma kwa mabeka mũnini ndĩmũinĩre. Ndĩmũnini ndĩmũinĩre. Ndĩmũnini ndĩmũinĩre. Matukoma kwa mabeka haleluya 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 haleluya. Matukoma kwa mabeka Yesu nĩkwendete kĩndũ gĩakwa. Mwonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Nĩ wathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matia-inĩ. Mũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Ingĩtũũra muoyo na ndanakua, no ndĩrĩkwendaga na ndigakue. Gĩkuũ gĩgathira tũtigũnoga, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Tũkaina na Jesũ twakinya igũrũ, no gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira. Ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Ũraiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ, tondũ nĩwathire kũnyenda mbere. Ũgĩitwo thakame nĩũndũ wa kwenda, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra. Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra.
tũracokia ngatho ti itherũ thirĩ wa mũtharaba nĩ warĩhĩkĩire hau mũtharaba-inĩ thirĩ witũ wa mehia Mwathani, na nĩkĩo nĩ ũtũnganĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai gĩtheru, na nĩgetha ũtwarĩrie na ũtũtare Ngai na ũtũkanie Mwathani. Tũragĩkũhoya kũhera mehia mothe ma mĩthemba yothe marĩa mangĩkorwo tũkũhĩtĩirie, nĩ tondũ nĩ twarĩ gũkũ mũthenya wa kiumia na nĩ tũikarĩte kiumia kĩgima thĩinĩ wa cikaro citũ Mwathani. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ehia na twĩ rũciaro rwa Adamu Mwathani, no nĩ ũtwĩraga wona twerira no ũrĩtuĩka Ngai. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, ũgatũruta cikaro citũ twĩna thayũ, ona ũgatahe mĩhũmũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai makomete na matinahota kwarahũka Mwathani, na marĩkia kũhutatĩra thĩ ĩno Mwathani. Ngai maiguĩre tha no makinyie kũu gwaku igũrũ, meke wega o hamwe na bamĩrĩ ciao Mwathani. Na ithuĩ Ngai ũtũkinyĩtie ihinda rĩrĩ nĩ tũragũthaitha ma tũgakũhoya Ngai, ũke ũikaranie hamwe na ithuĩ na ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũtũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru na nĩgetha atuĩke wa gũtũtongoria. Twagĩcoka kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha witũ ũrĩa watũheire kuma kũrĩa rũgongo Ngai gũikũrũka Ngai, nĩ tondũ nĩwe watuonire atĩ nĩ tũtuĩkĩte andũ a kũũra, na ũgĩtũhe kanitha waku nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtongoragia Ngai. Tũkahoera athuri a kanitha ona deaconesses Mwathani, arĩa matũtongoragia ona arĩa matũtwaraga wega Ngai, makĩria mekaga wega no maheage ciugo njega cia kwaria na nĩgetha magucĩrĩrie ng'ondu ciaku Mwathani. Nĩ twagĩcokia ngatho nĩ tondũ kanitha waku nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku Mwathani. Tũririkanage Ngai mahinda-inĩ me mothe. Tũgacoka kũhoya nĩ ũndũ wa thirikari itũ ĩrĩa twĩnayo ihinda rĩrĩ Mwathani. Tũkona ũrĩa andũ manyagitĩkĩte Ngai, tũkona ũrĩa andũ marethera itĩ Ngai, ona magathiĩ etha moe itĩ, no nĩ tũĩ ũhoro wa itĩ cia gũkũ thĩ Mwathani no cia gũthira Ngai. Mwathani tuĩka wa kwaria na ngoro ciao Mwathani, mahehere na rũthiomi rũrĩa mangĩigua narĩo, na nĩgetha mahote kwaria ũrĩa kwagĩrĩire matekwaria maũndũ matangĩgũkenia Ngai, nĩ tondũ we nĩ woheanaga maũndũ-inĩ me mothe Ngai. Maririkane nĩ tondũ ti kwenda kwao no ũhoro wa gwĩtahĩrĩra Mwathani. Nĩ tũrahoya Ngai nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Mwathani iria ũtũhete, nĩ tondũ kũu mĩciĩ-inĩ gwitũ kũrĩ na matangĩko maingĩ, kwĩna riũa Ngai ona angĩ matinona gĩa kũrĩa kana gĩa kũgetha Ngai, no tondũ we nĩ woheanaga Ngai. Nĩ tuonete kũndũ kwĩna ng'aragu nene mũno, no we no ũgũtũiguĩra tha na no ũgũtũrathima Mwathani. Tũririkane Ngai nĩ tondũ tũrĩ aku na nĩwe twetagĩrĩra Mwathani. Ngai nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩire, ũgatũhe kanitha na ũgatũhe cukuru Ngai, ũgatũhe mĩciĩ Mwathani. Ririkana ciana citũ nĩ irarĩ mĩciĩ ihinda rĩu rĩrarĩ kuo rĩa kiumia kĩmwe, na tũraikarania hamwe nao na nĩ marĩkĩtie gũcoka cukuru Ngai. Nĩ tũrenda ũikaranie hamwe nao hamwe na arutani ao, na nĩgetha matuĩke a kũgĩa na ngwatanĩro, na nĩgetha mwana ũrĩa athomithio agatuĩka wa kũigua Ngai, na nĩgetha rĩrĩa akarĩkia akainũka arĩ na kĩndũ Mwathani. Maririkane ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ihinda ritũ rĩna COVID Ngai, na nĩ rĩtuĩke rĩa gwĩkĩra andũ guoya ona gwĩkĩra andũ kĩeha, no tondũ ona hĩndĩ ya tene Ngai no kwarwaraga no wahonanagia, ona rĩu no gũtuĩka wa gũtũhonia Mwathani. Tũririkane Ngai nĩ tũiguĩre tha, na rĩu ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tũreganĩte na roho mũũru wa Kaini Ngai, ũrĩa ũcerete bũrũri ũyũ Ngai na akaiyũra thĩ yothe Ngai, agatuĩka andũ nĩ makũnyita ciana magaciũraga Ngai, ona magaciĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ona angĩ magatuĩka kũũraga na o ũguo tũhũ. Mũthuri akoraga mũtumia wake, ona akoraga ciana ciake Mwathani. Ngai nĩ tũracaya nĩ tondũ mwana nĩ innocent na ndarĩ ũndũ oĩ Ngai. Mwathani maiguĩre tha cio mareka maũndũ mau ona arĩa methugundĩte gwĩka. Nĩ tũiguĩte amwe nĩ marĩkĩtie kũnyitwo na magatuĩka andũ a kũũragwo, na no kũrĩ angĩ Ngai marĩ o kuo Ngai onao merire, na wona matuĩka a kwĩrira Mwathani no gũtuĩka wa kũmohera, naguo bũrũri witũ no gũikara wega. Ngai maiguĩre tha no maririkane. Tũrakũmithia roho cio mũũru wa Kaini ũrĩa woraganire Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkĩte ũkahutia andũ aitũ Ngai, na tondũ we nĩ ũiguaga na matũ maku matirĩ njika Ngai, Ngai no ũkũmeka wega na no ũkũmakania Mwathani. Na rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũrĩ na members aitũ a kanitha Ngai, arĩa ithuĩ tũkaga nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani.
na makiria nĩ tũkaga tũnyotete Ngai tũiguĩre tha ona kũu gwitũ mĩciĩ-inĩ na nĩgetha ona rĩrĩa twarĩrio nĩ ũhoro wa indo ciaku Ngai ũgatũheaga nĩ tondũ we nĩwe mũheani wacio Mwathani ona irio twĩ nacio Ngai nowe ũtũheaga reke tũtuĩkage andũ a gũgũcokagĩria na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathimaga Mwathani tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mandagĩtarĩ arĩa ũtũhete nĩ tondũ rĩrĩa twarwara nĩ tũthiaga tũgakoma thibitarĩ ona angĩ tũgatungatĩrwo mũciĩ Mwathani na tũgatuĩka andũ a kũhona Ngai maheage wendo wa gũtungata arĩa marwarĩte Ngai nĩ tondũ rĩrĩa matungata na wendo Ngai ona no ũrĩ monekanagĩra Mwathani nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa COVID Mwathani na nĩ kũrathiĩ amwe makoima thĩna Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ kũritũha Ngai ona makorwo nĩ hinya Mwathani nĩ tũrona angĩ marakoma na makagĩa na mbirũ nene Mwathani ya thibitarĩ ona angĩ andũ makahurũka na magaikara kũu mocarĩ nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio Ngai Mwathani ririkana andũ acio na arĩa makũhoya tuĩka wa kũmakinyagĩria wega waku nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa atigwo atĩ nĩ ahurũka mũu mocarĩ na ndarĩ na mbeca Mwathani andũ acio nĩ moragwo nĩ hinya ona akaigua no merearia makĩenda gũteithio Ngai nĩ tondũ ũteithio wothe umaga na kũrĩa Mwathani maririkane Ngai maiguĩre tha Ngai ona mahee kĩrĩa mahoya Mwathani ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tũrahoya nĩ tondũ nĩ tũrĩ na riũa inene Ngai na no tũkwenda ũtũhe mbura Ngai ya kĩrathimo ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani nĩ tondũ tiga nĩwe Ngai ithuĩ tũtingĩtũũraga thĩ ĩno Mwathani no nĩ tũtũũraga thĩ ĩno nĩ tondũ wa gũtwenda ona ũrĩa twĩciragia meciria mega Mwathani nĩ tũrakĩhoya ũtũhe mbura na nĩgetha ona ng'aragu ĩno ĩtuĩke ya gũthira nĩ tondũ wona waturĩria irio nĩ ikũmera na nĩ tũgũtuĩka gũteithĩka gĩtũririkane Ngai nĩ tondũ we wĩ tha nyingĩ nĩ tũrahoya wendo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ wagĩte wendo ona ũkaga ngwatanĩro njega Mwathani ũgathiĩ ũguo ũkinyĩirie kinya cikaro iria tũikaraga Mwathani no we nĩwe ũheanaga wendo na nĩ athanire wohanirie na marĩa mangĩ mothe atĩ tũikarage twendanĩte Mwathani no gĩtũmba tũikare thĩ ĩno ta mũhiano waku na tũgacoka kũrwo nĩ hinya tũkora tũkoima gĩikaro-inĩ gĩaku Ngai tũririkane Mwathani tuohere mehia mothe marĩa ũngĩtũkora namo nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thĩna twĩhagia tũkĩenda na tũtekwenda Mwathani no wona woka Ngai no ũgũtũiguĩra tha na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tondũ tũkire tũnyotete na tũhũtĩte tũkaga nĩgetha tũigue kiugo gĩaku nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo Mwathani na wona woka watwarĩria na kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtuĩka andũ a kũgarũrũka na tũthiĩ na mũthiĩre ũrenda ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ we nĩwe wathanaga reke tũtuĩke a gũthikĩrĩria ona ũrĩa ũtũmĩte Ngai tũtige kũmuona no tũkuone we nĩ tondũ wona twakuona kiugo gĩaku nĩ gĩkuona handũ Mwathani onake mwĩke wega no mũrathime mũhe Roho waku mũtheru agĩũka gũtwarĩria na nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũmũtũmĩte ndakae gũtigĩrĩra ona ũmwe Mwathani mũririkane onake ũmwĩke wega ũgĩtũrathima na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ igũrũ ya mũriũ Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya na twacokia ngatho amen nĩ wega mũhoi nĩ Milika Irimũ wa Karanja na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia ngoro yakwa Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩa kũhoerwo ciana tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ na warutwo a Jesũ magĩtũgiria no Jesũ ciana rũgamai o hau ũguo mũndũ arĩ mũrũgame ho no Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ mũrega ciana ĩyo nani ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩ anyendete kũnjiga akanjiga muoyo akahe kĩheo kĩa ũhonokio na ngakena ona rũcinĩ rũrũ gũkorwo ndĩho na akandehe nginya nyũmba-inĩ yake nĩ ndĩraigua kũmũkenera na kũmũtũũrĩra rũgamai kanitha nĩgetha tumbũre ũrĩa tũkoragwo tũgĩumbũra ta Kristiano
nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ekaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Tigai gũikara thĩ. Gwĩ twana tũikarĩte thĩ. Sara, rekei tũhoere ciana twĩ ngwatanĩro. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai mwega na mũthingu, o ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ tũrenda gũgũtĩĩa ona tũgakwambararia na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete na wendo wa magegania, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthiaga ũgĩtũrathimaga o mũthenya, o ndagĩka o ndagĩka. Tũkamenya Ngai ithe witũ wĩna kĩheo kĩa goro kĩrĩa ũthiaga ũtũrathimĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, o ta ũrĩa nawe warathimire aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire thĩ. Ona ithuĩ nĩ ũtũheaga ciana nĩgetha tũkenage na tũgũkumagie, ona tũgũcokagĩrie ngatho igũrũ rĩao. Tũgagĩkena rũciinĩ rũrũ tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno marĩ iheo cia goro ciheanĩtwo kuma kũrĩ we Ngai ithe witũ, ũkamarehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ũkamaheana kũrĩ aciari arĩa maheanĩte. Tũgakĩmahoera wĩtĩkĩre kũmarathima, wĩtĩkĩre kũmatongoragia, ona arĩa angĩ me kũu mĩciĩ-inĩ na kũndũ, tũkamaneana othe Ngai ithe witũ tondũ twana nĩ twaku, na Jesũ nĩ waigire reke twana tũke kũrĩ we, koguo tũtirĩ twana tũracagũra. Tuothe nĩ tũrakwamũrĩra na tũrehe na kũrĩ we nĩgetha ũtũrathime, ũtwĩke maũndũ mega, ũtũtũrie wega-inĩ waku, magĩe na ũũgĩ na manenehe o ta ũrĩa Jesũ we wanenehire, ũkĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Tũkamakabithia na thakame ũtheru ya Jesũ Kristo, tondũ nĩ tũĩ twĩ mahinda-inĩ moru marĩa tũratũũra, tũraigua maũndũ moru me magigi marĩa mataiguĩkanaga na kũu mbere. Tũkaigua mũtumia na mũthuri nĩ mekũhĩtania na makaninana nginya ciana onacio ikaninĩrwo hau. Ona bũrũri-inĩ gũkagĩa na maũndũ moru mena magigi ma kũnina ciana. Gũkagĩa na ũhoro wa ithomo ithometwo nginya ciana igatuĩka cia kũrutwo magongona. Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũigua tha, ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtheria maũru macio mothe marehetwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩgetha Ngai ithe witũ atĩ ũhoro waku ũthahe, na we tondũ nĩwe mũũmbi na nĩwe mũtũũria, gũtirĩ hingo Saitani agatoria wega waku. Gĩtĩkĩra kũrathima ciana ici ciĩ kũu mĩciĩ-inĩ, ona ũrathime aciari ao, ũmaheage indo ciothe iria ibataranĩtie, nĩgetha ciana ici makũrerere wega, macihe gĩthomo, macihe irio, ona nguo na maũndũ mangĩ. Nacio ciehererie mĩrimũ, ona icio ingĩ cia kũndũ guothe Ngai ithe witũ marathime. Nao tondũ nĩ maracokire cukuru, tũkamahoera ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tũkamahoera wathĩki, na tondũ nĩ tũĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gũgwĩtigĩra, matuĩke a gũgwĩtigĩra, na nĩgetha ona me cukuru magathikĩrĩria arimũ, na nĩgetha makahota kũnyita maũndũ marĩa marathomithio, na nĩgetha Ngai ithe witũ mahote kwĩrũgamĩrĩra na magatuĩke andũ a bata bũrũri-inĩ ona kanitha-inĩ. Gĩtĩkĩre kũmeka wega, gĩtĩkĩre kũmaitĩrĩria kĩrathimo gĩaku, na ndũkanamatiganĩrie orĩ. Nĩ twahoya ihoya rĩa wĩtĩkio o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩtũthiĩte wega na ihinda rĩrĩ rekei tũhe chairman witũ nĩgetha atũnyite ũgeni. Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe. Thengio. Rĩtwa nĩ Steven. Jesu Kristo mũhonokia wakwa. Ona rĩu no ndĩramũgoca. Ngamwĩnyihĩria na ngamũthaitha ndakananyume muoyo. Nake kanjĩra ndĩrire na njikare harĩ we ndikae kuma harĩ we. Nĩngũgĩkena ngĩmũnyita ũgeni toguo nderwo nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Tũiguo ithuothe twĩ gĩcunjĩ kĩa service ĩno kana gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ ithuothe tũratwarithia tũtongoretio nĩ Mwathani. O mũndũ itemi rĩake rĩa gwĩta Mwathani, rĩa kũinĩra Mwathani, rĩa gũthikĩrĩria mũgambo nĩ wa Ngai ũrĩa tũkũigua ona akorwo Ngai ahũthagĩra andũ. Nĩ ũndũ ũcio tũikare tũcũthĩrĩirie Mwathani na nĩ tũkuonana nake, nake nĩ egũtũrathima. Mũkĩrĩ karibu nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai, tũkorwo twĩ hamwe tũnyitanĩire, nake Mwathani atũrathime. Nĩ tũroria kana kũrĩ ageni? Kwĩna ageni mwena ũyũ kana ũyũ? Gũtirĩ. Akorwo no ithuĩ arĩa tũgĩkoragwo ro gũkũ tũkĩiganĩre, na arĩa nao maratũthikĩrĩria na ng'enda cia gũkinyanĩria ũhoro, ona inyuĩ no twamũnyita ũgeni. Tũhayanagĩre na tũikare thĩinĩ wa Mwathani. Karibuni. Mwathani arogocwo. Wega chairman. Rekei twamũre ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũinĩrwo. Nĩ ũndũ wa kũhoya yuthi. Yuthi ũkai nĩgetha mũtũinĩre ona mũkĩhoerwo. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩ magũthira nowe ndũgathira. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ nĩ magũthira nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani nawe werire Samũeli atĩ ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Mwathani nawe werire Samũeli atĩ ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Usinipite Mwokozi, nisikie Bwana unapozuru wengine. Usinipite Mwokozi, nisikie Bwana unapozuru wengine. Usinipite, imba Yesu, Yesu unisikie unapo
usinipite kwa Yesu, Yesu usinipite unapozuru wengine, usinipite. Hapa ni kwenu na mkwe pale pahali Mungu ametupea. Ukija hapa hakuna mtu atakuuliza swali. Kwa hivyo uko kwa baba yenu Bwana Mungu. Ni gukena ni undu wa kuona no munyitiriire uhoro wa yuthi. Njui murari aingi no riu amwe anyu ni macokete thukuru. Rekei tuthie na njira iyo. Ni ta patron ndimucokerie ngatho ona aria angi matokinyite mumere gikeno gitu ni kuona wana youth othe makorwo me kanitha-ini. Mwathani agocwo. Rekei tuhoe. Thengiũ Mwathani ni undu wa wana youth me mbere yaku. Mwathani ni ngatho nyingi ni undu wa kuheana kanitha uyu andu ethi. Ukuhoya Mwathani ithuĩ ta aciari uthii na mbere ukimamenyagirira. Ihinda riri ni ihinda rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ ritũ rĩa wana youth, to nĩrĩo Mwathani marageria gũcaria njĩra cia mũtũrĩre ũrĩa ũtakoragwo na tha ona hanini mũndũ angĩrekereria maũndũ ma thĩ. No aya nĩ twĩtĩkĩtie Mwathani nĩwe makwĩhokete na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũmarangĩire, nĩ ũgũthiĩ na mbere ũmanyitĩte guoko na nĩgetha Mwathani matuĩke a kũhotana. Aciari aya megũkũ onao magereirio njĩra ĩno ya wana youth nĩ moĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana, mena history ya maũndũ marĩa mahanĩkaga. Na rĩu ciana ici Mwathani nĩ hĩndĩ cirathoma marĩa mamwe twagereire Mwathani. Twakũhoya na twagũthaitha ithuĩ ta aciari ona andũ othe aya ũmanyite guoko matigatuĩke a gũthĩnĩka. Nĩ tũĩ thĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya kũnyarira wana youth, magatuĩka a kũnyarirwo nĩ arĩa magĩrĩirwo kũmatara, magatuĩka a kũnyarirwo nĩ ũhoro wa maũndũ matarĩ kĩene. Mwathani twagũthaitha na twakũria aya ũmarathime na ũmateithie maũndũ-inĩ mothe. Ona arĩa angĩ Mwathani matarĩ makanitha-inĩ, nĩ tũĩ kwĩna wana youth matuĩkĩte a kuoyo nĩ thĩ, magatuĩka a kũnyarirwo nĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia, ũhoro wa njohi, ũhoro wa gũthiaga bus, na bus iyo nĩ ya kũmaruta maũndũ moru. Mwathani twagũthaitha wana youth othe thĩinĩ wa thĩ ũmanyite mĩgwate nĩgetha matuĩke a kũmenya atĩ wamarehire gũkũ thĩ kwĩna gĩtũmi. Mwathani girĩrĩria acio makoragwo matarĩ na tha na wana youth, Mwathani nĩgetha matuĩke nĩo a kũrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ ihinda rĩrĩ, nĩo makoragwo me thĩinĩ wa thirikari-inĩ ũhoro wa kũgitĩra bũrũri, nĩo mathiaga mathibitarĩ-inĩ, nĩo nurses a ũmũthĩ, nĩo megũtuĩka ndagĩtarĩ, nĩo megũtuĩka ona advocates, nĩo megũtuĩka Mwathani engineers, na nĩgetha bũrũri ũrũgame ona thĩ yothe ĩkorwo ĩgĩtĩra nĩ ũndũ wa wana youth. Tondũ wana youth
mwathani magĩrĩra kũrũgama wega mĩciĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ mwathani, ona thĩ yothe, ithuĩ twakorwo tũtarĩ na kĩene. Nĩtũgwĩtĩkia mwathani ũrĩa ahũthĩrire Joshua, mwathani nĩ ũkũhũthĩra wana yuthi aya, wana acio angĩ othe. Nĩtwerekereria harĩwe na twerekereria wana yuthi aya mwathani moko-inĩ maku, na nĩgetha ũtwarane nao. Na twahoya ũguo thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩwe mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you, wana youth. Gĩkundi gĩa TE nĩ kũgoca Ngai. Rwĩmbo nĩ 248. TE nĩ andũ arĩa mekĩte na arĩa othe mererirĩria gwĩka TE. Mũndũ wothe wĩrirĩirie gwĩka TE. Yuthi, mwĩkũ? Mũtiũkĩre. Na nĩguo twĩkĩte TE andũ aingĩ gũkũ. Ina Nyambura ndĩragĩkuona. Kindly. Yuthi. Gũtirĩ mũndũ ũreigua kwambĩrĩria gwĩka TE. TE nĩ gĩthomo kĩega mũno na ti ta kĩrĩa gĩthomagwo thukuru. Ibuku rĩu rĩkoragwo rĩbangĩtwo wega mũno. Kĩna gĩthũngũ kĩhota kũigua, ũhote kuerewa, na ũcokie. Na nĩ gũtũteithia ta kanitha. Ona nĩ gũteithia we ũhote gwĩtaũkwo. Atahota gũthoma Bible kana ona maũndũ maingĩ nĩ ũkũhota gũtaũkwo. Please, nĩ inyuĩ twetereire. Arimũ a church school, mwĩkũ? Wambugua? Ina Ngari? Eia. Arimũ a church school, mũtienda gũthoma? Nĩguo mũhote gũteithĩrĩria ciana ona brigade. Mũtiũkĩrei. Tũrute wĩra wa Ngai. Rĩu tũrĩ muoyo. Ayuthi, gũtirĩ ona ũmwe? Vero, grupu yaku? Gũtirĩ marejisikia? Anyway, Sunday nĩ tũgacemania. Andũ arĩa othe marenda kwambĩrĩria gwĩka TE. Ona arĩa mambĩrĩirie magĩtigĩra gatagatĩ. Na arĩa mekĩte the first TE ya mbere. Acio angĩ mangĩenda gwĩka the higher diploma. Tũgacemania Sunday thaa 3 nĩguo tũhote kũbangana. Kaitũ-inĩ. Metana no kũndeithia wĩra magetha rĩu nĩ maingĩ no ũgũthiĩ kũngana igua
please rekei turumure kanitha witũ makanitha marĩa mangĩ andũ nĩ mathomire ayuthi nĩ mathomire andũ anini ona akũrũ no marathoma rekei twĩrirĩrie kũgĩa na ũũgĩ ũcio wa TE na Ngai no ekũmũrathima twacemania thaa 3 kiumia nĩguo tũbangane Mwathani amũrathime. Rekei tũigue mathoma maitũ. Thoma rĩa mbere na rĩa kerĩ tũgũtario nĩ arĩa megũthoma. Twarongerera. Twaroga. Secretary. Niwe. Niwe. Sorry. Tambe tũcoke thutha tũigue secretary witũ agĩtwanĩrĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. No Wangari wa Wacira. Mutumia murekere mehia make ni Mwathani. Nĩguo mũthenya arakenia ngoro yakwa tondũ nĩekĩrĩte kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wakwa. Na ngaigua atĩ ona rĩu no ngũhĩtahĩtana kĩhĩtano gĩkĩ. Nĩ ũndũ ndirĩ ndĩrahutia karũrigi. Karĩa Mwathani anjĩrĩire no mũhaka hutie. Nigetha akahe kĩheo kĩrĩa anjĩrĩire na nĩkĩo kĩheo kĩa muoyo. Nĩikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro na ngakena nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Tũkũigua maũndũ marĩa tũrĩ namo cinĩrwo ũmũthĩ. Kundi ga Kambara B nĩgagathoma mũthenya wa kana nĩ thaa 10:30. Kambara B magathoma Thursday na nĩ thaa 10:30. Kwa Stephen Manjai. Magathoma wa Stephen Manjai Njũru. Twĩna kandi haha. Mũthuri ũyũ etagwo Gĩtaũ, Eroda Gĩtaũ. Arĩ wa kũrĩa Kajaĩ. Nĩguo. Kemeria. Na oĩkaine mũthamaki. Arĩ Eroda, no oĩkaine mũthamaki. Na nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Na rĩu kũrĩ na kĩguũrio kĩa mũtharaba. Ordinary invites and your family for the unveiling of the cross of the late Elder Stephen Gitau Kamau. PCA Kemeria, Saturday ya mweri 30 October 2021. Kemeria Karweti Village Githunguri. Nĩtwĩtĩirwo ũhoro wa kũguũria mũtharaba nĩ family yake. Na marũa makuma kũrĩa na Rugisako namo maroiga atĩ mena ithenya rĩa wĩra, position, clerical job, na Rugi Development Sacco wish to advertise the above mentioned job. Submit your application letter and CV before Saturday 23rd October 2021. Shortlisted candidate to be reached immediately for interviews. Minimum qualifications, KCSE certificate, and 2 computer literate. No fee charged for the above mentioned process. Yours faithfully, Dorcas Mutimu, Secretary. Nĩ wĩra kũu na Rugi ayuthi nĩ mwakĩigua mũndũ kũigua ena ũhoro ũcio no wega kũiyĩra marũa maya
nigetha uki-apply wĩra. PCA Kikuyu Hospital hamwe na PCA Kambui Parish mena urigitani wa maitho na mahĩndĩ mweri 22 October 2021 muthenya wa gatano Friday thibitarĩ-inĩ PCA Kambui Health Center na thaa nĩ thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4 nginya thaa 8 9 AM to 2 PM. Marĩhi magakorwo mahana ta ũũ: kwona ndagĩtarĩ nĩ consultation fees, kwĩyandĩkithia registration nĩ ciringi 100, miwani ya gũthoma ciringi 500 na miwani ya kũgirĩrĩria ũtheri nĩ 1,500. Ndawa ciothe cikendio na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ mũthenya wa Juma na ikimenyithia iki nĩ kĩanangĩrĩra ihinda, koguo tũtikae gũkĩrega gũka tondũ no hakuhĩ thibitarĩ-inĩ ĩno itũ muthenya wa Friday. Muthenya wa Friday. Ni Friday ti Juma. Ĩtigwo. Ano nĩ Presbyterian Church of East Africa, Karia Parish. Nĩ wanĩrĩri wa kĩhiko kĩa mwanake na mũirĩtu. Mwanake ũgwĩtwo Samuel Obuthia. Nĩ gitũ gĩkĩ chairman. Nĩ gitũ. Nĩ gitũ gĩkĩ kĩmenyithia. Nĩkĩ tondũ kwĩ mũndũ wa gũkũ. Kĩrĩa tũmakwanĩrĩrwo. Sawa. Presbyterian Church of East Africa, Karia Parish, nĩ wanĩrĩri wa kĩhiko kĩa mwanake na mũirĩtu. Mwanake ũgwĩtwo Samuel Obuthia Wainaina wa kuma kanitha-inĩ wa PCA Mitahato. Nikio PCA Mitahato Church, Kambui Parish, Githunguri Sub-County, Kiambu County. Location yake wa Chief Gitau nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Mary Wambui Njũgũna wa kuma kanitha-inĩ wa PCA Karia Parish. Location ya Ikino wa Chief Peter Kariuki wa Irimũ, Githunguri Sub-County, Kiambu County. Andũ acio erĩ nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA Karia mweri 3 wa 11 2021. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere rĩa kĩhiko gĩkĩ. Mwanake ũyũ nĩ wa Mitahato. Mwanake nĩ wa Mitahato na arahikia mũirĩtu wa Karia. Nikio twanĩrĩra kĩmenyithia gĩkĩ tondũ nĩ matukanĩrwo ta niĩ tondũ nĩ Karia Parish. Nĩ tũtianyitana? Ĩni aretwo Samuel Obuthia Wainaina. Ngwatanĩro ĩkũmothaitha 8. No arume othe nĩ magacemania kwa Mr. Paul Muigai Mwaura muthenya wa Wednesday thaa 8. Arume othe magacemania kwa Mr. Paul Muigai muthenya wa Wednesday thaa 8.
mweri 24 nĩguo tũgakorwo na ithurano cia mwaka, na nĩ tũrorio ithuothe ũguo tũkĩte tũtikanatĩre. Tũrĩ aingĩ mũno ũmũthĩ. Andũ ti ũngĩrũgama tondũ ũrorete hau mbere. Ũngĩrũgama nĩ ũrĩa tũrĩ aingĩ mũno. Mwathani arogocwo nĩ tondũ ũguo mũhotithirie gũka. Mũtikanatĩre, mũtige gwĩtigĩra ithurano, nĩ wĩra wa Ngai ũtige gwĩtigĩrwo. Koguo tũkerutanĩria tũke, tondũ mũngĩkĩrega gũka na arĩa megũgĩthurwo magathurwo nĩ a? Tiguo? Ĩni, ona megũgĩthurwo rĩ magagĩthurwo nĩ a? Ithe tonyu mũgoka kũmathura? Ĩni, mũgetĩkĩra tũke nĩgetha ũhoro ũcio tũũthondeke, na nĩ gũgatũmwo atũmwo kuma mĩciĩ ĩngĩ arĩa magoka gũgĩthurithania mweri 24 na nĩ mũthenya wa Sunday. Ũmũthĩ nĩguo tũkũngania gĩcunjĩ gitũ kĩrĩa twarĩkanĩire kana kĩrĩa tũikarĩte tũkĩrĩkanagĩra atĩ nĩ tũkũngania, na nĩ tũrĩ twĩ thutha mũno. Twĩ thutha mũno, Mwathani nĩ egũtũteithia ũhoro-inĩ ũcio tũkĩwĩka ũguo. Na nĩ ũndũ wa ũguo district tũgũthiĩ ũrĩa tũgũcemania o harĩa district ĩcemanagia mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũnganĩria gĩcunjĩ kĩu hau harĩa mũĩ harĩa mũcemanagia. Thaa ici twarĩkia after sermon, after sermon nĩguo tũgũthiĩ harĩa o harĩa district ĩthiaga, tũthiĩ nĩgetha tũnganie gĩcunjĩ kĩu nĩgetha wĩra wa Mwathani ũthiĩ na mbere. Umasgilda Parish ĩgakorwo kũrĩa mũciĩ wa Nima, na nĩ mũthenya wa kana, na nĩ megũtigwo nĩgetha gũkĩbanganwo ũrĩa andũ magagĩthiĩ, na andũ nĩ megũkĩbanga ũrĩa megũkĩyandĩkithia tondũ wa Nima nĩ o haraihu, na Chiarĩndĩ nĩ mũkuonana nake mwetĩkĩra gũtigwo na mwĩtĩkĩre gũtigwo. JPRC nĩ ĩgakorwo na seminar mũthenya wa Juma ya mweri 23 mweri wa 10 nĩ Juma ĩno. JPRC nĩ maharĩrĩirie seminar ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ mũciĩ witũ wa Kambui, nĩ gũtĩtiga gũkũ wa Miriam, ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ mũciĩ witũ wa Kambui mũthenya wa Juma, na ithuothe nĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũthomithio ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũtukanĩirwo, tũrĩ atukanĩre, na nĩ wega tũgĩthomithio nĩgetha tũmenye bũrũri witũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Koguo tũgetĩkĩra gũka ithuothe nĩgetha arĩa magĩtĩtwo agũthomithania matikanakĩage members, na makĩria ithuĩ andũ a Kambui, tondũ gũkũ nĩkuo host. Arĩa angĩ mangĩgĩũka twagithĩtie ũru, nĩ wega tũgakĩrutanĩria tũke. Nĩ ngũthoma ũrĩa andũ mokĩte marutĩte gĩcunjĩ kĩao. Ndaima Mrs. Oyaro nĩ ekũrũgama nĩgetha nĩwanja atĩ nĩ ũkũheana kaũndũ kau ararie. Ũcio nĩ wega mũnyitane na patron, kamũnyitane na patron nĩgetha banga nĩ hau. Ngũthoma ũrĩa district cirutĩte mbeca. Kuma mweri 26 wa kenda nginya mweri wa 10 mweri 10. Kuma mweri 26 wa kenda nginya mweri wa 10 mweri 10. Ndathi-inĩ A deacons no wega gũkĩnoti handũ nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa andũ mararĩithia district. So district nĩ ya deacons na elder. Deacons nĩ wa kũrehaga riboti kwĩ elder ũrĩa district irathiĩ. Koguo nĩ wega tuoe handũ ha kũnoti
uria turutite. Ndathi-inĩ A mweri 26 mweri wa kenda marutire ciringi 6,150. Mweri 3 wa 10 makiruta ciringi 6,200. Mweri wa 10 10/10/021 marutire 61,800. Ĩyo nĩ ndathi-inĩ. Marutire ciringi 61,000 mũthenya ũmwe na 800. Koguo tatu arĩa marutĩte nĩ ciringi 74,150 koguo makĩrũkĩtie ciringi 50,000 na ciringi 24,150 mena makĩrũkĩtie na ciringi 24,150. Ĩno nayo nĩ rĩa Gĩthu. Rĩa Gĩthu mweri 26 wa kenda marutire 22,440. Mweri 3 wa 10 makiruta 12,650. Mweri 10 rĩa Gĩthu gĩkoma toro puku gĩkoma toro na ĩkĩng'orotia ĩkĩruta ciringi 1,100. Mbeca iria rĩa Gĩthu ĩrutĩte marutĩte ciringi 36,190 36,190. Magatigia ciringi 13,810. Ĩno nayo nĩ ngenia. Ngenia mweri 26 wa kenda marutire ciringi 6,600. Mweri 3 wa 10 makiruta ciringi 18,800. Mweri 10 wa 10 ngenia ĩgĩkoma ĩkĩruta ciringi 2,000. Mbeca iria ngenia ĩrutĩte ciringi 27,100. Magatigia ciringi 22,900. Kambara A mweri 26 wa kenda marutire ciringi 5,950. Mweri 3 wa 10 makiruta ciringi 3,650. Mweri 10 makiruta ciringi 15,500. Hau magiũkĩra mũno Kambara A. Kambara A tatu ĩrĩa matigĩtie thĩinĩ wa ciringi 50,000 iria twatuanĩire o district matigĩtie ciringi 25,700. Icio nĩcio marutĩte 25,700 magatigia 24,900. Ndathi-inĩ B marutire 12,600 mweri kenda na mweri 3 makiruta ciringi 10,300. Mweri 10 wa 10 ndathi-inĩ B ĩgĩkoma piũ ĩgĩkoma toro piũ ĩkĩruta ciringi 700. Toto ĩrĩa marutĩte ciringi 26,600. Magatigia ciringi 26,400. Kambara B mweri kenda marutire ciringi 10,200. Mweri 3 makiruta ciringi 8,050. Mweri 10 wa 10 makiruta ciringi 3,200. Mbeca iria Kambara B ĩrutĩte ciringi 21,450. Magatigia 28,550. Mũkũyũ mweri kenda marutire ciringi 3,550. Mweri 3 makiruta ciringi 3,600. Mweri 10 wa 10
makĩruta ciringi 3,800 ma 80. Tatu ĩrĩa mũkũyũ ĩrutĩte Sundays 3 marutĩte ciringi 13,500 ma 50. Magatigia ciringi 36,400 ma 50. Mũkeu mweri 9 marutĩte ciringi 6,400. Mweri 3 makĩruta ciringi 3,400 ma 50. Mweri 10 makĩruta ciringi 2,900. Toto ĩrĩa mũkeu ũrutĩte ciumia 3 nĩ 12,700 ma 50. Thĩinĩ wa ciringi 50,000 matigĩtie 37,200 ma 50. Kambui Hill mweri 9 marutĩte ciringi 6,300. Na mweri 10 marutĩte ciringi 2,100. Mweri 10 wa 10 makaruta ciringi 1,700. Marutĩte ciringi 9,400 magatigia 40,600. Na tũririkane atĩ Kambui Hill nĩwe tũtongoretie thĩinĩ wa ceci itũ yothe. Na nĩ muona ũrĩa mathiĩte thutha. Mwathani agĩtũteithagia akabura no makau. Andũ matigwo thutha mamakaga nĩguo tũramakire ira session-inĩ. Rutĩte 1,000,000 na 100,000 mwaka mũgima. Twahũrwo ira twakong'orio. Rĩu nĩ budget nĩ rekirwo tũrongererwo ingĩ. Mwathani atũteithie. Kwenda gũcigwetera haha no Mwathani nĩ egũtũteithia nĩgetha tũkĩre toro tũtungatĩre Mwathani. Mwathani arogocwo. Thank you nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani aromũrathima. Bwana asifiwe. Thank you nĩ ũndũ wa kahinda gaka. Nĩ ngũgweta hanini nĩ ũndũ wa seminar ĩkuo mũthenya wa Jumamosi mweri 23 on behalf ya chair lady ngũmũraga na maitho Mrs. Maingi na Kamau. Mrs. Kamau nĩwe secretary wa JPRC na Mrs. Waweru to nĩo mathia parish. Nĩ tũranĩirie na Mrs. Maingi akĩnjĩra ũhoro ũcio na nĩ ũhoro ũkoretwo ũbangĩtwo ihinda inene o kuma rĩrĩa twambire kũhurũka tũtegũthiĩ makanitha-inĩ nĩ ũndũ wa gũthomithia andũ aitũ a kanitha na thĩinĩ wa parish itũ ya Kambui. Koguo nĩ tũgakorwo twĩna andũ arĩa magakorwo magĩũka gũthoma a parish itũ yothe. Na tondũ ithuĩ host yo toguo twerwo nĩ secretary nĩ tũkwaranĩirie na patron witũ wa mũciĩ nĩ Mrs. Gladys. Twauga members aitũ nĩ wega tueka mweke gaka tondũ gĩthomo nĩ kĩa bata mũno. Ĩtĩtwo committee members ya kuma mĩciĩ na mĩciĩ no ithuĩ nĩ tũkuga ona committee members magĩũka ona members ũngĩona mweke nĩ wega gũka gũthoma tondũ toguo tũkwĩraga ũhoro wa gĩthomo kĩu kĩngĩ gĩa TE. Gĩthomo nĩ kĩa bata mũno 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 na mĩinirie andũ ethĩ nĩ tũngĩmũria na gĩtĩo mũno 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 mwĩtĩkire gũthoma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tũciĩtaga emerging issues thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa mĩikarĩre, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ wega mũno mũno gũthoma. Koguo mũgoka nĩgetha tũthome na nĩ twĩtĩirwo speaker ũrĩa wĩtĩtwo nĩ kĩama na nĩ lawyer na nĩ arenda gũgoka gũthomithania maũndũ maingĩ ũhoro wa rights citũ ta andũ a bũrũri ũyũ, ũhoro wa succession issues. Koguo na andũ athuri na atumia nĩ wega gũka gũthikĩrĩria maũndũ mau. And ũndũ ũcio ũngĩ
urari horo wa migunda to ringi ni gukoragwo na ciuria nyingi muno ni ciuria iria andu makorwo makiuria me kanitha-ini thiini wa micii na maundu mau nimo mahenetwo guest speaker ucio nigetha ahotie guthomithia andu seminar kanjia thaa 4 koguo no tugiuke nigetha tuthikiririe na no ithu tukarathimwo na ugi ucio ni mwega muno twinaguo ni thengiu. Mathoma maitu maromanĩrĩire merĩ, athomi megũtwathĩrĩra harĩa tũkũhingũra. Nĩ wega nĩ tũgũkĩigua ũhoro wa ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa 1 Kings chapter 3 from verse 16. Athamaki wa mbere 3 kwanjia 16. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 408. 408. Mũkĩrutaga rĩtwa nĩ Jane Wanjirũ wa Gĩthara na makĩria moguo Mwathani twĩ ndũgũ na no igũrũ rĩa kũhonokia na kũnjiguĩra tha ndĩkĩrĩ mũhonoku ona rũcinĩ rwega. Athamaki wa mbere chapter 3 kwanjĩrĩria verse 16. Akorwo nĩ muonete rekei tũtwarane hamwe. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo aka erĩ a maraya magĩgĩthiĩ he mũthamaki makĩrũgama mbere yake. Nake mũndũ wa nja ũmwe akiuga ũũ, he atĩrĩrĩ mwathi wakwa, niĩ na mũndũ wa nja ũyũ tũtũũraga nyũmba ĩmwe na niĩ ndĩrohoka tũrĩ onake nyũmba. Na kũrakinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa ĩtatũ thutha wa ndarĩkia kuohoka mũndũ wa nja ũyũ onake aracoka arohoka. Na tũrarĩ o hamwe na tũtiarĩ na mũgeni kuo tiga o ithuerĩ tũrarĩ nyũmba ĩyo. 19. Nako kana ka mũndũ wa nja ũyũ karakua ũtukũ nĩ ũndũ nĩ aragakomeire. Nake arokĩra ũtukũ gatagatĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩrakomete. Aroya kana gakwa arakaruta harĩ niĩ, arathiĩ arakaiga gĩthũri-inĩ gĩake, aracoka araiga kana gake ge gakuũ gĩthũri-inĩ gĩakwa. 21. No rĩrĩ rĩrĩa ndĩrokire gũkĩra rũcinĩ atĩ nĩguo nyongithie kana gakwa, ndĩrona atĩ nĩ gakuũ. No rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakabarire wega rũcinĩ-rĩ, ndĩrona atĩ tiko kana gakwa karĩa ndaciarĩte. Nake mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga, aca ũguo tiguo, no rĩrĩ kana gaka ke muoyo niko gakwa, nako kana kau gakuĩte niko gaku. Nake ũcio ũngĩ wa mbere akiuga atĩrĩ, aca no rĩrĩ kana gaka gakuũ niko gaku, nako kana kau ke muoyo niko gakwa. Ũguo nĩguo maragia me mbere ya mũthamaki. 23. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki akiuga atĩrĩ,
inyuĩ o mũndũ wanyu ekuga atĩrĩ, kana gaka ke muoyo nĩko gakwa. Nako kana gaku nĩko karĩa gakuĩte. Nake ũrĩa ũngĩ akauga atĩrĩ, aca, ũguo tiguo, no rĩrĩ, kana gaku nĩko gaku, na kana gakwa nĩko ke muoyo. 24. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, ta ngĩrĩra rũhiũ rwa njora, nao magĩtwarĩra mũthamaki rũhiũ rwa njora. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, atũraniei kana gaka ke muoyo njatũ igĩrĩ, mũnengere mũtumia ũmwe rwatũ rwake, nake mũtumia ũrĩa ũngĩ mũmũnengere rũu rũngĩ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa nja ũrĩa warĩ mwene kana kau karĩ muoyo akĩarĩria mũthamaki nĩ gũikio nĩ ngoro nĩ ũndũ wa kana kau gake. Akiuga ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, mũnengere kana kau ke muoyo, ndagũthaitha ndũgakorage ona atĩa. Na rĩrĩ, mũndũ wa nja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, gatingĩtuĩka gakwa kana gaku, reke gatũranio njatũ igĩrĩ. 27. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩcokia ũhoro akiuga atĩrĩ, nengerai ũcio kana kau ke muoyo, menyai mũkorage ona atĩa, ũcio nĩwe nyina wako. Nao Aisiraeli othe makĩigua ituĩro rĩa ciira ũcio rĩrĩa rĩatuĩtwo nĩ mũthamaki, nao magĩgĩtigĩra mũthamaki ũcio, nĩ gũkorwo nĩ monire atĩ ũũgĩ wa Ngai warĩ thĩinĩ wake atuage ciira na kĩhoto. Mwathani atũrathime ithoma ritũ rĩa mbere, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo ona rĩgocagwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Mathayo 4 kamwari ka mbere nginya ga 11. Mathayo 4 kamwari ka mbere nginya ga 14. Ituthome. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ, nake mũgerania akĩmũkora, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo wee nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, o kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumanaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩ nĩ agathaga araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothe ma thĩ, ona riri wamo, akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ
ndiga shaitani tondu uhoro ni wandikitwo. Turagia ndu ugoce Ngai Mwathani waku ona na umutungatire owe wiki. Hindi iyo mucungani akimutiga na atiriri araika magioka makimutungatira. Ici nĩ ciugo cia gĩthomo gĩa kerĩ. Mũthomi nĩ James wa Kori wa Wanjara. Rwĩmbo rwa gũthagathaga mũhunjia 333 rũrũ rwerũ rũrũ rũkũrũ hatirĩ. Mũrigiti haha rĩu. Mũrigiti haha rĩu nĩ Jesũ mũtangĩri, atwĩraga ndeto njega, mũigue mũgambo wake. Gũtirĩ rĩĩtwa rĩega ta rĩĩtwa rĩa mũhonokia, tũgage rĩĩtwa rĩake Jesũ mũrigiti.
Mwathani mahinda maya nĩtuoka mbere-inĩ yaku Jesu mwega, tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũrehire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Kambui Jehova, watũthomorera mũthenya ũyũ Ngai witũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru, tũtiũkĩte o ũguo tũhũ Mwathani, tuoka ũtwarĩre metha Mwathani, tũĩ atĩ nĩ ũyarĩ imeho Mwathani, tũnyotete nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, twahaya gũtungatĩrwo nĩ roho waku mũtheru Jehova, reke atũthathaũrĩre Mwathani ũrĩa ũkwenda tũikare Ngai witũ, tukani ũrĩa ũgũtũkania Jehova, tutare ũrĩa ũgũtũtara Mwathani, nĩ tũgũtarĩka, tũtongorie na roho waku mũtheru Jesu, tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ rwa kiugo gĩaku Ngai witũ, reke ngoro cia andũ cituĩke cia gũkĩamũkĩra, na makĩria nĩ twakoma roho mũru wa Saitani ũrĩa ũkaga kũhĩngĩca andũ akarehe meciria matiganĩte, na makĩria roho wa gũcũnga, twakomera roho wa gũcũnga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ona roho mũru ũkaga mũndũ agathama meciria akambia gwĩciria maũndũ mangĩ, twagũthaitha roho waku acere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twetĩkia, amen. Ikare thĩ. Mwathani agocwo Kambui. Bwana asifiwe. Tũgeithanie itu twĩ matigari ma Jehova rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete a good chance ya gũka tũmũgoce na tũigue kiugo kĩa Ngai. O toguo tũraigua mũndũ wothe akoragwo anyotete nĩ kiugo kĩa Ngai, gĩtiganaga na mũtaũrĩre ũkoragwo wĩ tofauti. Ona mũndũ ũngĩ angĩũka haha rũgame ũkũigua akiuga wega, no ũkorirwo wĩna thĩna we mwene ũkorwo wĩna thĩna, ũngĩgathiĩ handũ hahunjio ũigue atĩ nĩ wamboeka, ũkamenyaga wĩna kaũndũ gatarĩ kega thĩinĩ wa kĩroho, ũkahoya Ngai agũkũrie kĩroho na warahũrwo. Harĩ bata kiugo kĩa Ngai kĩario handũ ũkoya kĩndũ, ndũgetĩkĩraga kũinũka ũguo, ũngĩkaigua kwahunjio mũndũ arũgama hahunjia na nĩ wainũka empty, ũkera Mwathani Ngai njiguĩra tha, tondũ ndathiĩ o tũhũ, ndagĩcoka ũrĩa nyinũkire o tũhũ, na harĩ bata ndĩmũringĩrĩrie tũthome tii. Wathoma tii nĩ ũkũhota kũhunjia na ũkagĩa na mũbango mwega, harĩ kĩgeranio gĩkagwo gĩa kũhunjia na mũndũ nĩ acecagwo. Nĩkĩo ũkuona ndũkũhunjia mathaa merĩ, ndũkũruta ũira ithaa igima, nĩ tondũ nĩ ũhetwo ũhoro ũcio wa kũhunjia. Na nĩ wega ndũgetigĩrĩre kũnene, ti ũhoro mũnene, andũ nĩ mathomaga tii na nĩ njega, ndĩrĩ na ũndũ mũritũ ũkoragwo ho, no kũgũra ibuku ũgethomera ũgeka kĩgeranio na ndũkũhũrwo nĩ mũndũ, marks itikwanĩrĩrwo nĩ mũndũ atĩ ũkĩragwo nĩ wagũire, no nĩ ũkũmenya kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ wega gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio. Na ngiuma hau njuge atĩ tũthagathage ngoro citũ, ingata Saitani rĩ hakuhĩ nawe, tondũ ũrĩa wĩ kanitha Saitani akoragwo ariganĩtie nawe wĩ ta mũkristiano. Ndũgetĩkĩre gũtahwo meciria, ndũgetĩkĩre kwaga kũigua kĩndũ, ũinũke na kĩndũ kĩrĩa gĩkũrehire gũkũ. Aya, twathoma thĩinĩ wa Athamaki ĩmwe, Athamaki ĩmwe yarĩtie mũno ũhoro wa Kings Sulaimani, rũrũ nĩ rũgano rwa Sulaimani harĩa acirithagia atumia erĩ. Rũgano rũu nĩ tũrũĩ mũno mũno makĩria, na nĩyo yarĩ assessment ya mbere ya King Solomon rĩrĩa ahoire Ngai, after ahoya Ngai aheo ũgĩ, areheirwo igeranio rĩrĩ, akĩreherwo atumia erĩ. Cira warĩ mũritũ mũno ũtangĩatirwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Atumia moke makĩrĩraga atĩ kana gaka nĩ gakwa, karĩa kemuo nĩko marenda othe. Ũnjire gũtua cira ũcio na tũkenge tũkorwo tũhanaine tuothe, koguo ndũngĩrora maũthĩ uge gaka nĩ koyũ nĩ kamũhana, gaka kangĩ ona ũngĩreherwo tũkenge twĩrwo na gatuothe nĩ tũhanaine na nĩ tũthaka, tũrarĩra ũndũ ũmwe, koguo ndũngĩhota kuga gaka nĩ ka mũtumia ũyũ na gaka kangĩ nĩ koyũ ũngĩ. Koguo Sulaimani arĩ na kĩbarũa kĩritũ, no nĩ tondũ nĩ ahoete Ngai mũno, Ngai akamũria ũkwenda ngũhe kĩ? Augire he ũgĩ. Na assessment ĩno arehirwo, judgment ĩrĩa yarĩ ho yarĩ ya ũgĩ. Mwathani Jesu nĩwe tũkuona tarĩ we Sulaimani tukirora in Christianity. Mũtumia wa mbere ũyũ woragire kana agĩkomera, niĩ nguona arĩ Saitani. Saitani nĩ ahetwo arĩ the king of music in heaven, no nĩ ũndũ nĩ akomerire kĩheo kĩu gĩake akĩingatwo mũciĩ wa matu-inĩ. Saitani agĩthirĩra hau, na nĩkĩo tũragacangacanga gũkũ ahĩngĩcaga arĩa menda Jesu. Nake mũtumia wa kerĩ nguona arĩ mũkristiano mwega we, no nĩ erigĩtwo. Tiga kũhora akigwo mũmaraya akoragwo arĩ a Christian, ũkoragwo ũtiganĩirie kiugo kĩa Ngai, ũkauma wega-inĩ wa Ngai. The Bible ĩribaga prostitute ta mũndũ umĩte wega-inĩ wa Ngai. Tiga kwambĩrĩria kuonaga atĩ andũ arĩa marorũra
ukataukirwo ati nio maretwo prostitute. Aca niwe ukorwo umite wega-ini wa Ngai, niwe wetagwo prostitute ne Biblia. Riu wakire mutumia wari Mukristiano, no ni ahanite gutaganiria tondu nikimekaga kundu kumwe na Saitani nyumba imwe. Mwana wake agikacenjanio nikiekaga, acungite akerigwo, mwana akaigirirwo githuri-ini mukuo ri ugwikaga atia? Na towe mundu agia kana ndacungaga ringi. Ungikona mundu ugite kana na muiritu agakoma he thina, ona mundu uracungaga atia akerigwo ndacungaga, toro ucio ni uthiraga. Koguo na mutumia wari na weakness, ni Mukristiano wari na wonju wake, o turia tukoretwo naguo. We Mukristiano no ndurarikia thabari biu, hena gatithio. Riu na riria athire gucenjanirio kana ndamenyire ati kana ni gacenjanirio, amenyaga githie kuongithia kana rucini ati he nake ro ni ungi kana gaku ni karakuire niko kau. Akiuga ca riria maundu mathukire niguo urateng'era, niguo turekora Kristiano gwitu riria kuhitanire piu kinya thiini wa kanitha. Riria kana ucenjanirio already niguo urateng'era gutukire. Murigiti eho niwe Jesu Kristo, no urarigitwo. Murigitwo eha tutiguthiga kundi, wathirwo gikundi nduguthie, nigukomera gakenge piu gakue biu. Saitani agakorwo rumune mwenawe piu, ukamenyaga riria wahonoka, riria wetikira Jesu Kristo muturanaga na Saitani hapa kwa hapa na ndagutigithagiria, na amekaga sure ni agucenjaniria gakenge. Koguo ndukoni atumia ukona tamari akigu afana bari kwirora we wone gakenge gaku ri gakomeirwo ri na ndumenye wacenjaneirio ri. Mundu ahoyaga na roho ri ndahoyaga, mundu wa ikoina ndainaga, mutongoria wa gikundi waregire tutongoragia andu mathia ma district. Ona we ni hindi ukorwo ugithi kwenja nduma na maria mangi na gutuira handu hatuthie tukundi-ini. Dikoni agikona wira muritu wa guthio mucie akimwira gore kuhitukirio wira muritu nginya dikoni akamena wira wa udikoni, no ti wira moru. Ni andu makomeire tukenge magicenjanirio metoro ni Saitani. Tutiarahukia andu a Ngai, tutikanathie gucirithio wira goka gakenge gaku gaturanio akimenyeke ni kau. Twarahuke, ni ihinda riega ria kwarahuka. O uguo bururi uhana, wakorwo wi toro ni ukuo ni waves kana ihuhukanio cia thi, na ihuhukanio ni nyingi. Waingira kihiko-ini ni kiri ihuhukanio ciakio. Ciana cia gimara tuonaga tari hindi mundu ahurukaga. He mutumia wakorire ngirira akinjira kairitu gakwa niki kirakuriria ndikariganirwo, ni ndaririte ni mwana kurwara. Akinjira ciana cia gimara tiga hau urarira, ni hindi mundu ariraga. Ngirigwo aranjira atia, no ni njikite research ngona ni uhoro wa ma. Ugucira macira magoku ma kihiko unoge, ucire macira mangi unoge, tondu andu aya ni agima, ndungimahura, ndungimatha, ndungimatwara. Ona kanitha noguo atongoria mararira, they are willing. Twina Kristiano ikundi ni ciirirwo ithuranwo, gutikire andu a gugithurwo, andu ni maregire. District elder ni tuthie district ni andu eri. Kanitha gwatarwo twiga andu hakuhi 200, no aria marutaga access ni andu 50. No mundu agia bata ni akwenda atungatwo. Ni kugutakire na horo wa gucenjanirio tukenge. Thayo uriha. Tungiingira bururi-ini president ye wiki na andu matiramaka. Kondu guothe kinya cukuru mwarimu arekora ni uramenya kiria mwana akuria kana uniform. Mwana ni neglected. Turiko a Kristiano tuticokerere Ngai. Muthenya wa cira Mwathani Jesu akona itu inene ta riri ndaramenya wega yo wa mwena uriku, no wi Mukristiano tuire nyumba ya Ngai uturite ucaithitie andu aria angi, no wi Mukristiano koguo ni hotaga kuna iruo gakihoya, no hari kageca keho.
ona mutumia wakwĩrĩirwo nĩ kana utakwĩrĩirwo nĩ kana nĩ ũrona mbica njega atĩ onake ndarĩ o biũ. Rĩu nawe nĩ wega wĩthuthurie, we mũkristiano wĩthuthurie, wonje waku wĩha, ũngĩgakinya cira-inĩ wa Mwathani rĩ ũgatuĩrwo cira ũhana atĩa? Tũtiarahũke, tũtihoe, tũtiarahũke tũhoe Ngai atĩ ona ũngĩcererwo nĩ gũthiĩ kanitha rĩ nĩ ũkũmenya kũrĩ district ona nĩ ũrahũra thimũ mũrarĩirie kũ gakundi ti ndiko niroka gwaku gũkwĩra tũgathoma kũna agagĩũka maita merĩ matatũ akano gakona ngang'ania ndendaga gakundi kana hihi nĩ ũtongoria wakwa mũũru niĩ anga ndikwenda ndikoni kaũndũ ta kau kũũraga na ngoro kũninana hinya handũ ha gwĩkĩrana hinya nona wathurwo gĩkundi kĩna rĩ ndũnerokia hinya ũrute mbia iria ciatuo nĩ wakorwo ndũrĩ ndũkũũrio ona ũtarĩ no nĩ ũgwĩkĩra mũndũ ũcio hinya nĩ ũkwĩra mũndũ kiugo akaigue muoyo. Nĩ ũndũ ũcio Kristiano nĩ twarahũkei tũtige toro toyo mũtumia ũyũ akomete angĩgacenjanĩrio kana arĩ toro biũ ona mathĩna nĩ megũka gwaku no challenges igakũ-overtake tondũ wĩ toro no mũthenya ũrĩa warahũka kanũti he anga nĩ ndatigire kũhoya he hĩndĩ ndahoyaga thaa cigana ona nĩ ndatigire Mwathani akambĩrĩria kũruta wĩra gwaku. Thĩinĩ wa ithoma rĩa kerĩ nĩ tuona Mwathani Jesu ũrĩa twarĩtwo kũgerio ũrĩa Saitani nĩ kwĩhinga ehingĩte na angĩkorwo Saitani nĩ ageragia Mwathani Jesu ehingĩte rĩ ũmenye kwĩhinga nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩ kũhoya hoyaga gũkaĩra Ngai gũthaitha Ngai na Saitani hĩndĩ ĩyo nĩguo okaga o toguo ndakwĩra thaa ici hamwe nawe akwapambanĩte nawe hapa tu hapa. Koguo Jesu o hĩndĩ nĩ arĩkia kũhoya 40 days day and night kwĩhinga Saitani ũyũ agĩmũtwara athiĩ akagerio na magerio mangĩ ũmenye Mwathani akoragwo etĩkĩrĩtie magũkore. Koguo na Saitani agĩthiĩ kũrĩ Jesu Kristo Mwathani ti atĩ ndoĩ nĩ oĩ Jesu akĩhaicio igũrũ wa kanitha harĩa gacũmbĩrĩ akĩrwo erekie thĩ ngomaga kũrehera maandĩko mahanaine ta marĩ maandĩko magũkuonia ũguo ũreka nĩ wega agakũhe kĩhoto Saitani akĩra Jesu atungumanie thĩ atĩ nĩ akwanĩrĩrio ambĩta nĩ ũndũ nĩ mũhũtu rĩ Jesu tondũ arĩ mũhũtu mũno na ng'aragu nyingĩ rĩ atĩ agarũre mũgate agarũre ihiga rĩtuĩke mũgate nona kĩgeranio kĩrĩa ngoma amũreheire ngoma akũrehagĩra gĩthĩna ona no akũrehere bone mbeca thĩ kana hĩndĩ ĩyo akũrehere kĩmũndũ gĩkwarĩrie ũrĩa wĩ mwega ũkarigwo nĩ ũkristiano ngũtigana nĩguo ndĩna thĩna mũingĩ mũno gwĩka atĩa ũkareherwo kĩũndũ ũngĩ ũkakwĩra nĩ tũthiĩ nguonie kũrĩa athiaga hĩndĩ ĩyo thĩna ũrĩa ũracamũka gwaku ũrarigwo gwĩka atĩa nĩ toguo Jesu ageragio akanengere Saitani akamũnihiga rĩno rĩtuĩke mũgate nĩ tondũ wĩna ng'aragu rĩ ko Jesu arĩ mũndũ wa kawaida nĩ angĩcenjetie ihiga rĩu arĩe anyotoke kana ahũne ko nĩ rĩu kana nĩ mũndũ wa kawaida no tondũ nĩ arũmĩte wega amũhotire na maandĩko na nĩkĩ arĩ wega gũthomaga Biblia ũkamenya verses cia kũhota ngoma nacio tokuga Bwana asifiwe Saitani ndamakagio nĩ ũguo nĩ ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai koguo maũndũ mamwe matimũmakagia tondũ nĩ ũramwĩra we mũhonoku aca nĩ ũga-quote Bible Saitani akora koguo othe eraga Jesu nginya ũhoro wa kũmũhaicia igũrũ atĩ nĩ akwanĩrio nĩ araika ona arĩa mũheaga kingdom Jesu amũhotire na maandĩko gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire wĩrute gwĩthomagĩra Bible narĩ ũmenye raini ĩmwe kana igĩrĩ iria ũrĩgwetagĩra Saitani rĩrĩa agũkora akora Saitani ahotagwo nĩ maandĩko ndahotagwo mũno nĩ maho ona mahoya korwo nĩ tũhoyaga na tũkahotana maandĩko nĩ effective tondũ Jesu ithe ndaumĩte kũhoya Jesu umĩte kũhoya 40 days and night na Saitani ndamũtigithĩirie mbica ĩyo mĩone amũtigithĩirie nĩ ũndũ wa maandĩko akĩmũtiga tondũ amwĩrire ibuku nĩ rĩandĩke nĩ ũndũ ũcio rĩ
tuhotage caitani na maandiko tukamwiraga akurehera giki ukamwira githe gutiandikitwo una tari kurare na murimu ni hari cigo ndirarugamaga nacio muno. Psalms 91 iria irauga atiriri, tens of thousands shall fall dead beside us, na ithuĩ tutikuhutio. Kiugo kiu ni ndirarugamaga nakio muno ati Mwathani ni woroiga uguo tuguthio makogwa makue andu aingi muno no ithuĩ tutikuhutio aria metikitie the believers. Ni uronaga mathina maingi muno no ni urihonokagio ni Ngai ni tondu wa gwitikia Ngai, ni tondu wa kumwihoka, ni kwaria na caitani na maandiko ukahotana ukauma wi muhotani. Andu makarigagwo niki wikaga menya verses cigana na thiini wa Bible ona kwahitana ukeraga ngoma we ndungihota ni tondu Mwathani aranjira uu kirikaniro kiroiga uu koguo ndungihota. Na Ngai witu no ariturwagirira na no arituhotanagira thiini wa ciugo cia gutongoria. Nicikuaga uhoro ati nginya ngoma cia imundu iria iria rinene ati ona ngoma nicio hinya wa Ngai ni munene. Riria wetana na iguru wetikwo ni Mwathani kinya ngoma ni imenyaga igetigira gutiri ngoma ingitiria hinya wa Ngai. Tulirae na Ngai totally, tulirae na Ngai witu twitage Jesu hindi ciothe na ni aritutikaga ona tariu kwina political problems ketuge ni ihinda ria campaign andu ni confused ona ndumenyaga no kana ni atia no Ngai ni akurehe maundu maya na no magakinya muico no kiugo kia Ngai giticenjagia Ngai ndacenjagia aturaga ario Ngai tumwite ta Kristiano turugamirire bururi witu ona kanitha kwagea ithurano turugame nacio tu Ngai na no tugutoria ona micii yahitana ona andu moraga na atia tuhoere wa Ngai ataware thiini wa micii itu andu matige kuragana. Roho wa kuragana wambe uhuke thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kugerana ngero uhuke thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kiunuhu waga gukomaga kenge gaku atigakomerwo ri ona ni urinutaga maundu mamwe ukamenya raudi ino ni roho muno urorura thiini wa bururi na wahota kururai uke ugwe gwaku nikio mundu eragwa hoe ndukone gwe kunene na kuu tuiguage ruiru uigwa ruiru kaigwa kwa maiko uigwa kwa maiko kaigwa itura riria uri tondu nducio no uke kuo. Twarahuke tuhoe Ngai, twarahuke tugoce Ngai witu na tunutage mahinda twaigua tukamenyaga maya ni mahinda mariku. Ndugacenjanagirio gakenge gaku riria ungonotete wi toro arahuka ni tondu ihinda ria COVID rihane kuhuirikira oguo ti ati ni hindi gwi kwega wona ta gwi guthaka ni hindi gwi kuru muno tondu tutikiuwi ni uriku ungiuka no wega ni atiriri tungiambiriria kuhoya riu tene tuhingithie na mahoya ri ithio ndu cio to uhuke no thire ona uguo andu maragira micii kiene ri mundu akoraga twana na niwe wiciarire ti mundu ungi wamuragira agacoka agatuhe thumu kurio guti undu taiguitwo ni uriku taiguitwo riu gutiri niki kingi twetereire Mwathani wetereire Mwathani agioke gwaku mukore uguo akwire we nigucagurite we ndungata yakwa ni nie nawe we tiga ni pulpit ni umuthi rucio ni we wetikira gutungatwo ni roho wa Ngai gutiri mundu tangirugama haha na heane kiugo kia Ngai na andu maigue gutiri mundu tangirugama haha inithie rwimbo gutiri mundu tangirugama hoithie. As long as you are Christian Ngai ni aheaga mundu hinya tori aheire Moses ni atondoiraga hari gitumi ta kiu athiete kuhe Ngai ati ni atondoiraga erirwo ni ndagutuma na athie ndatondoirire aririe fluent na murwa nyina no atondoiraga koguo hari itumi utangihe Ngai ati ni ciragirio mutungate ni weak tondu Mwathani ndaregete guguteithia ndumwitete akarega gugwitika ni woreira itumi icio akorwo ni thina andu othe makire ndu igu nginya Jesu ni ageragio ni Saitani akundu guothe arariunga thi yothe aretha andu othe amatambure
Koguo thĩna nĩwe wĩnaguo. Ũngĩtĩkĩra kwarahũka Ngai nĩagũgũtungata, Ngai etayarĩ, tondũ nĩwe mũrigiti, etayarĩ gũkũrigita. Na wona wacokerera Mwathani ũcoke mũciĩ-rĩ, Ngai witũ nĩagũkuonekanĩra na nĩagũgũtongoria. Ona andũ marĩrigagwo nĩkĩ, nĩtũkuona andũ wa kiugo kĩa Ngai kũina wagũtwara kũndũ kũnene mũno. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, twarahũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre gũtungatĩra Ngai, twĩtĩkĩre kũmũthiĩra, twĩtĩkĩre ona indo citũ, ndũkaire o kĩu wĩnakĩo rehe. No gĩkũrathimwo nĩ Ngai na ũrĩonaga maũndũ manene. Andũ matirathimagwo nĩ kũruta millions, marathimagwo nĩ kũruta na ngoro ĩyendeire. Youths, kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini waruta ona wĩra, nĩ ũkuona nginya wĩra, ũgathiĩ andũ angĩ mageka interview, makagwo koywo. Mũcara ona wĩ mũnini, ũgatuĩka meaningful, ũkonaga nĩ ũrahota gwĩka maũndũ na kamũcara ũkauo na ge kanini, tondũ nĩ karathimĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, twende Ngai witũ, tũmũtungatĩre, tũmũtĩye, tũcokie ngoro citũ na gũkũ kanitha-inĩ, na makĩria tũciambararie kwĩ Ngai. Na Ngai witũ no agũtwĩka wega, na twende tii na tũmĩthome, na no tũkwĩkwo nĩ Ngai wega. Harĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, mũndũ wa Kristo igua, mũndũ wa Kristo igua, rĩu tiga gũcũnga, thũ ciaku nĩ nyingĩ ma, wĩhũge. Oh, sorry. Ndaina na version ĩngĩ, nyinithiai. Mũndũ wa Kristo rĩu ti gũcũnga, thũ ciaku nĩ nyingĩ ma, wĩhũge. Andũ othe a nduma nĩ megũkũnganĩra, makĩenda gũkũhota. Ũhoe na wĩohe na rua, indo ciothe cia mbara, ũtukũ na mũthenya, wĩhũge. Ngai nĩahotithirie andũ ake a tene, aigua rĩu ciugo ciake. Ũhoe, hoya Ngai akũhe hinya wake mũnene, ũtoragie shaitani, wĩhũge. Wĩhũge nĩ tondũ andũ arĩa egania nini mũno, andũ a gũkũhĩngĩca nĩ waingĩ, na gũtũma rũgendo rwaku rũhane ta rwatinetinĩka, na macio manini gũgũtigĩra roho wa Ngai agũtaware na atwaranage hamwe nawe hĩndĩ ciothe. Rekei tũhoe. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, ciugo ciaku nĩ ciama Ngai witũ. Mwathani nĩ tũkũigua kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda tũikare Ngai witũ. Tũteithie gũgũcokerera Mwathani, tũteithie gũikara ta kĩo Ngai witũ, na makĩria tũgũtungatĩre tondũ nĩkĩo watwĩtire Mwathani. Twatwĩtire tũikarage oro ũguo tũhũ oro ũguo. Ngai witũ nĩ watwĩtire nĩgetha ũgakoraga andũ ũngĩtungata, andũ ũngĩhe ũndũ mangĩka na makawamũkĩra na tũkawĩka, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga Ngai witũ. Twahoya kũrathimwo na gũtongorio nĩwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya twetĩkia. Amen. Ti
matũ-inĩ maitũ nĩ wega ndungata ya Ngai anikago nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ciugo ũrĩa Mwathani ekwendete twarahũke toro tũtikanae kũmenyaga twĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira tigakenge nĩgacenjanirio ndũrĩ na kĩndũ ngoro-inĩ yaku honokio nĩ wathirire na rĩu cira nĩguo ũyũ rekei twarahũke tene nĩgetha tũhote gũcenjia na tũhote gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa twĩnamo. Angĩkorwo harĩ na mũndũ waigua ciugo icio no cimũhote thĩinĩ wa ngoro yake na no ende gwĩtĩkĩra Mwathani nĩgetha ahote kwĩmenya na ahote kũmenyerera gakenge gake gaka nĩ kahinda gake. Arahũka, arahũka, tiga kũgonderera Yesu hakuhĩ gũka na nĩ gũikara. Kiugo kĩa Ngai gĩtihĩtũkaga tũhũ ona no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩthagumia nĩ tondũ kwĩna ũrutani mũnene ma thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ. Ngai witũ amũrathime.